Kiumia kimwe thutha wa President William Ruto kuhingura nyumba cia thogora wa thĩ mwena wa Mukuru kaunti-inĩ ya Nairobi, riu aikari 180,000 aria magunikite ni manjĩrĩirie kũingĩra nyũmba-inĩ ici. Nyũmba ici na iria nĩ cia rumu ĩmwe na kĩoro thĩinĩ. O mũndũ araheo gĩtanda kĩa ngoroba, gĩtĩ kĩmwe, metha, gatiro ga kũigĩrĩra TV oro hamwe na mariko merĩ ma gas ĩrĩa mũndũ arĩrĩhaga kũringana na mũhũthĩrĩre wake. Ithithi cia aikari ciĩna gĩkeno gĩtangĩhota gũtarĩrĩka. Rĩu kũrĩa nĩ magerio-inĩ, mbura yure, nyũmba ingĩre maĩ, kĩoro nĩ kũrĩha, maĩ nĩ kũrĩha. Rĩu gũkũ ndĩrona kĩoro ndĩ sawa, wakũrugĩra ndĩ sawa, nĩ tuge kila kitu iko sawa hapa. Furniture ici kũringana na nyũmba ĩno ũrĩa hana rĩ, kĩndũ kĩrĩa gĩongerera hihi no anga TV, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩ njega, kĩoro nĩ kĩega. Niĩ ona ndirĩ ndaikarĩra kĩoro atĩ mũndũ arathi kĩoro agaikarĩra. Njũĩ kĩa ndu. Igũrũ wa ũguo akombori aya na arĩa marĩ barabara-inĩ ya gũtuĩka ene nyũmba nĩ macokeirie thirikari ngatho nĩ mũbango ũyũ, rĩu makĩenda kũreherwo tabarĩra cia motungata ma mũingĩ, kwa mũhiano arĩ thukuru na mathibitarĩ. Tũngiuga rĩu moke tũthondekere, atũrehere thukuru na thibitarĩ. Namshukuru Mungu na rais wetu, namwombea Mungu aweze kumpigania na kumlinda na aongezee 5 tena, 10 bila break. Akĩaria mũrũgamĩrĩri mũnene wa bodi ya nyũmba cia thogora wa thĩ, oho nĩ atarĩirie njĩra ĩrĩa mũndũ angĩhũthĩra nĩguo gũcenjia gĩkĩro kĩa nyũmba ĩrĩa hetwo kũngĩkinyanĩria maũndũ nĩ mamwagĩrĩra kana mathũka mĩaka yũkĩte. Ĩrĩa wa apply nĩgetha ũheo nyũmba, noho mũndũ acokaga ũka apply ũkauga ndĩrenda gũcenjerio nyũmba, thiĩ nyũmba nene, kana no korwo ũrenda gũcenjerio ume nyũmba nene ũkenini. Waremererwo nĩ tũrakũhe mĩeri 2 na nuthu ũhote gũkorwo wageria gwĩbanga nĩgetha ũcokerere marĩhi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.